kire irio nduge wega uguo. Okay. Nini? Brown. Okay. Watu nini no thi na mbere tondu maithori ni ma ndungi okay. Ready? batie gukorwo sote kugani
citũ. Getha cia mũthenya Presentation ĩyo tiga bangwo wega nĩguo njega rĩu ngorwo ngĩ very yummy, very sweet. Crunch. Mahigu kana lai yoke Ũngĩ mũndũ no etirie ũguo ikagwo irio ici citũ harĩ na mbe wainĩ 7 bata akora hau building nene the wero nĩ kuona kĩbaũ kĩ hau koretwo mũrũthi wona kwa mũrũthi mũmĩthemba kwĩna mũhuko waku mwĩroreri wa Kameme TV tutirahinyĩrĩria tia maĩ
Kameme TV ya ni kuga na twoko tuko nituguthambira waini ya na marigano riu nie ngumwira toge tu mukawa witu ni kwenda kugeithia kundu gwi dia waini ya athikiri kama tego wako na agwa yes mere na shi kare go to tiri ni ko ke men ari othe ni cia go super produce beautiful gogiria fish Really? Yaka na mwelekea wa TV Kenya. Info DO TV Muthigi. properties
muciĩ wa kĩro haha nora thondeka na angĩkorwo ndũramenya kiumia gũkinyanĩria mũrore